Tondũ mũndũ ũyũ nĩ akua ciĩga, nĩho Martin ngwĩrire nĩ kũrĩ andũ marakua nerves. Magakua biũ. Agakua mũndũ ũtarĩ mwonju agathiĩ akĩonjaga. Jesus. Akiuga nĩ hena mũndũ wĩ gwakwa na nĩ mũkuo ciĩga, na rĩu ndoka gũkũrĩrĩra. Nĩ kũrĩ na ũndũ wa kerĩ wagĩrĩire gwĩka. Jesus. Angĩkorwo ũndũ wa mbere nĩ warema, ndawa icio ũranyua nĩ iremire, ũmũthĩ Ngai ndĩrauga nĩ areka. Ah. Jesu Kristo nĩ areka. Amen. Atĩ mũthigari ũrĩa akĩgwa magũrũ-inĩ ma Jesu Kristo, akĩmwĩra atĩa? Tathoma hau ũigue. Mwathani, ndungata yakwa nĩ ĩkomete nyũmba ĩrwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga na nĩ ĩhĩirwo mũno. Tamaka. Oh, yeah. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, "Nĩ ngũka ndĩmĩhonie." Thikĩrĩria haha. Mũthenya wa ũmũthĩ, we ũragia Ngai angiuma itherero kana rũgũrũ, nĩ niĩ ndũmirwo ngwĩre Jesu Kristo nĩ araria kiugo kĩmwe mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩgoco gĩkĩ gĩtiũkaga haha kĩrĩ kĩa kawaida, gĩtitũrehaga tarĩ mũtugo. Ona Martin TB endaga endaga mũndũ ũcio ateithĩke. Na Martin nĩ arĩ ngoro ya ndũkũmarĩrĩra, tondũ korwo ndwendete andũ acio, ndũngĩtũheaga chance. Ma. Ngai Uma. angĩrwo kũrathima. Amen. Na ndũkanaga gĩthũri gĩa kũrĩrĩra. Amen. Jesu Kristo akĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Nĩ ngũka ngamĩhonie," no nĩ tondũ mũndũ ũrĩa arĩ na wĩtĩkio, na nĩkĩo ndĩrarĩria mwĩroreri. Ndenda ũmũthĩ ũrũgame ithenya-inĩ. Gũtiramakania kana nĩ ndeko ĩturĩte, gũtiramakania kana nĩ mũtwe. He mũndũ ũmwe, Martin, ndĩragĩire na ũhoro ũcio wa gwĩtanĩra igũrũ matu-inĩ, ndĩragĩta Ngai. Ũramũhoera. Ararĩagwo nĩ mũtwe, akaigĩrĩra maĩ mahehu, gatambe akahehu. Nĩ kũrĩo nĩ Na mũtwe. Nĩ anyuĩte ndawa. Ndinoka haha kuga ndawa ti njega, no ndĩramwĩrire kwĩ Ngai, tondũ gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida. Ngai. Gĩkĩ ti kĩũndũ gĩa kawaida. Na uma hau, within 3 days mũtwe ũcio nĩ ũratigĩte. Ngai arohonia Nĩ andũ. kũrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthigari ũrĩa akĩmwĩra atĩa? Aria hau. Nake mũnene ũcio wa athigari 100 akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, Akĩmwĩra atĩa? "Mwathani, ndiagĩrĩire atĩ ũtonye nyũmba yakwa, no kiuge kiugo, Kiugo. na Aria. ndungata yakwa nĩ ĩkũhona." Atĩ amũtigĩte nyũmba na nĩ amenyete ũrĩa ndathi gũcemania nake, arĩ na kiugo angĩaria mũndũ ũrĩa ũkĩre gĩtanda-inĩ, arĩ na kiugo angĩaria mũndũ ũcio ndĩmokore akĩrĩa, arĩ na kiugo angĩaria kũgũrũ kũu gũtige kũrengwo. Oh my God. My Nĩ kũrĩ goodness. na andũ mararoka operation rũciũ. Ĩma. Nĩ kũrĩ na andũ mararoka operation rũciũ, nyondo ciao ikarengwo nĩ tondũ wa cancer, moko mao magatinio nĩ tondũ wa kĩũndũ kĩaingĩrire kĩa ũimbo fulani. Oh yeah. Ndĩraria nawe mũthenya wa ũmũthĩ na ndũmirwo na ihaka rĩa maguta. Jesu akĩra Jesu atĩrĩrĩ, "To nginya oke, nĩ tondũ ndiagĩrĩire, no kũgerera kiugo kĩmwe, Mwathani Jesu, mũtũrĩre wakwa nĩ ũkwagĩrĩra." No wagĩrĩre. Oh my God. Atĩ nake Jesu Kristo rĩrĩa aririe kiugo kĩu, akorire mũthigari ũrĩa, akorire mũndũ egũtigĩte atarathi, mũndũ egũtigĩte atarĩ na ũndũ areka. Amũkorire aikarĩire gĩtĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ ciama Ngai aringaga itangĩringwo nĩ mũndũ. Nĩma. Ti icio tũrahenio cia kũraga andũ. Ngai ndangĩtũmba acoke auge andũ makue. Ma. Arĩgocagwo nĩ kĩ? Korwo bandi ĩno no ĩkue, tũtingĩona kĩgoci Ĩma. na matingĩhota kũgoca Ngai. Ma. Na nĩkĩo ndĩrarĩria mũndũ ũrathiĩ operation rũciũ, ndĩraria nawe, maitũ witũ, tondũ ũmũthĩ nĩ Happy Women's Day. Ĩma. Ndĩraria nawe werĩtwo ndũngĩciara mwana, Ma Ngai. nĩ tondũ kwĩna ũimbo. Nda cia andũ aingĩ nĩ cigĩte na maũimbo ma cancer, mĩciĩ mĩingĩ ĩna kĩgi na kĩrĩro, Ĩma. nĩ tondũ wokĩririo wega ta ũrĩa andũ mokagĩra, ũgĩthi tu kũnyua cai, ũkĩrwo mũmero waku kuma hau wĩna cancer. Ndĩraria nawe. Ithuĩ tũtithondekeirwo tũhiũ twa gũtũra tũtwanangaga, nĩ tondũ erirwo atĩrĩrĩ nĩ Jesu Kristo, "Kũgerera kiugo kĩmwe tu kĩu ndakwĩra, thiĩ na maũndũ magekĩke." Ũthiĩ ũhone. Mũthenya wa ũmũthĩ ndiũkĩte haha na mahĩtia. Njũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ, atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marohona. Ndauga atĩrĩrĩ, mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ kũrĩ andũ marahingũra birinji. Oh yeah. Ona nĩ kũrĩ andũ mathiaga thoko erorera itunda. Ndangĩrĩa. Ndangĩrĩrĩa. Ona ndangĩnyua. Eh, nĩ tondũ nginya mahĩndĩ make ũrĩa mahana, eragwo ena arthritis. Mũtungatĩri, kiugo kĩu nĩ kĩa hinya mũno. Nĩguo, nĩguo, Martin. Na tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩharĩirie nĩgetha ũhoere mũndũ ũcio, na ndikwenda mahinda na mathaa mathire ũtahoeire mũndũ ũcio. Nĩguo, nĩguo. Mũndũ ũcio Wĩ hau kĩbarĩ-inĩ, mũndũ ũcio mũrwaru, mũndũ ũcio ũhinyĩrĩirio, mũtumia ũcio wĩ handũ, nĩwe ngwenda tuoe mweke thaa ici, Nĩguo, nĩguo. ndagĩka ĩmwe ũmũhoere, nĩgetha mũndũ ũcio aigue atĩ ciugo icio waria nĩ warĩkĩrĩria na kũhoya, tondũ nĩ njũĩ ũkire kũmomĩrĩria na ndũngĩkĩra nguo ĩyo ya tũhũ. Nĩguo, nĩguo. Yes. Ndĩrenda tũhoe. Amen. Na harĩa ũrĩ wĩtĩkie. Amen. Na harĩa ũrĩ ũgĩe na wĩtĩkio. Amen. Atĩ mũthigari augire no gwĩtĩkia. Njũkĩte tu kwaria kiugo kĩu atĩ kwĩna ũhonio Amen. thakame-inĩ ya Jesu. Amen. Rekei tũhoe. Ngai wa ũthingu wa Ibrahim na Isaka, mũrita wa Daudi, Baba, ndwatũmbire mũthamaki tũnyarirĩke. Jehova, watũmbire hena gĩtũmi. Ngai, nĩ ndoka mũthamaki ndũgamĩte TV-inĩ ĩyo na ya Kameme. Ngai, ngĩarĩria mũtumia ũcio ũkomete. Mwathani, hutia magũrũ make, Jehova, nĩ tondũ wĩna hinya. Ngai mũthamaki, ugaga gũtirĩ ũndũ ũngĩkũrema. Hutia mũthamaki nda yake ĩwe taingĩraga irio na irĩkũ. Jehova, hutia. Ngai Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kũu erĩtwo atĩ kansa nĩ aingĩrire nginya ya cervical. Amen. Ngai witũ, ũratũrutire harĩ korona, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩkũrema? Ndadi, gũtirĩ na gũtikagĩa. Baba, ndarũgama haha rĩu ngĩhoera ũcio wandĩkĩirwo operation. Mwathani, andũ nĩ marahaica nginya ndege gũtwara ciana ciao nĩ tondũ wa mĩrimũ ya ngoro, no magathi kũrĩa handũ hao macoke na thayũ, magacoka marĩ mathandũkũ. Twatangatha, Mwathani, twĩ timu ĩno ya kĩgoco atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtigũkua nĩ tondũ wa mĩrimũ ya igũki, ithuĩ tũtigũthira nĩ tondũ wa kansa ĩrĩa yokire bũrũri ũyũ. Jehova Ngai, nĩ ndahoera mũthamaki mwega, mwĩroreri ũcio twĩroreire. Jehova, reke mũthamaki ũmũcokerie gĩkeno kĩa mwĩrĩ wake. Amen. Nĩ kũrĩ na andũ, mũthamaki, ona mahete ũtonga, nĩ mageretie na mbeca ciao gwĩka maũndũ, no gũtihotetekete. Jehova, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩmwe, Baba, tonyerera mũtũrĩre wa kana kau, tonyerera mũtũrĩre, Jehova, nginya wacio me njera. Nĩma nĩ mohirwo nĩ mehia, no nĩ ndagũtũma kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Ũcio ũkomete hau njera-inĩ ĩyo atangĩhota kũrĩa na kũnyua, ũngĩromũhonia Amen. nĩgetha atorie kĩoho gĩake. Tonyerera mathibitarĩ mothe ma Kenyatta, Aga Khan, Nairobi Hospital, angĩ nginya marabatara thakame nĩ tondũ nĩ marwarĩte kansa cia thakame. Ngai witũ, tonyerera, tonyerera, Jehova. Gũtiramakania nĩ ũndũ ũrĩkũ mũthamaki wekĩkire, no ugĩte ndũngĩtũmba ũcoke ũtũnine. Amen. Maririkane, Jehova, Amen. na ũrĩa wothe mũthamaki mwega. Amen. Ngai Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kana e bũrũri wa nja, Amen. kana mũthamaki e kona ĩrĩkũ ya bũrũri ũyũ wa Kenya, Amen. either arĩ Saudia, kwĩna airĩtu mathire gũthũkũma. Amen. Hutia ithũri ciao, Ngai. Thank you. Mahutie no meke wega. Amen. Na gwatwo marathime no matoranĩrie. Amen. Nĩ wega, nĩ wega. Amen. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai witũ mũnene twahoya na twacokia Ngai. Amen. Ta maririkanie namba ya thimũ. Namba ya thimũ, Eh, nĩ zero- ai, aria na microphone namba. Namba ya thimũ nĩ 0712 292 872. Rĩngĩ rĩmwe. Namba ya thimũ nĩ 0712 292 872. Asante. Na kama kawaida, kesha ĩrĩ o kuo. Mweri 2. Mweri 2. Ya Kameme TV. Ya Kameme TV ĩgakorwo ĩ live. Kũrĩa Zambezi, mwĩ karibu inyuothe. Tũgoka. Amen. Haya, tũtirĩ na ndagĩka rĩu nĩ kuma tũraima mwerekera wakwa. Ndũnjikĩrie mũhotani wa ngiri icio 300, ndĩmũ confirm tu, tũhane ũguo, tuonane mũthenya wa Friday. Kesha 919155, akaunti nĩ K, tũme 99 na nĩngagũkombora ngiri 300 angĩkorwo raini-inĩ. Na kwĩna andũ aingĩ mũno mekĩrĩrwo ngiri 20 20 20 20 20. Njikĩrie na haha tumagare, tuonane mũthenya. Etagwo Maureen Wambui, Marion, Marion Wambui, Marion Wambui, ũcio nĩwe mũhotani witũ wa ciringi ngiri 300 e raini-inĩ mwerekera wakwa. Haya. Hello. Marion. Hello. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kabati, Murang'a. Ha, kũu nĩ gwitũ. Nĩ harĩ ũndũ weka tabarĩ-inĩ ĩno? Ĩ ma, nĩ ngwĩkĩte kaũndũ. Maita maigana? Maita 3. We nĩwe mũhotani witũ wa ngiri 300. Ngai na ai ai ai, thank you. Na ũtũre wĩ mũrathime na mbeca twakũnengera na ngoro theru. Na inyuĩ mũtũre mũrĩ ũrathime, na nĩ ndakena nĩ ikũhotorwa. Asante sana. Thank you. Wow, thank you very much. Rĩu mwerekera wakwa, tuonane mũthenya wa Friday, Ngai witũ enda, thĩinĩ wa kĩgoco kesha, na Ngai witũ agĩmũrathime wiki ĩno yothe na amũmenyerere. Handũ wa producer wakwa, my director, cameraman Badi, thank you. Ke, crew, gĩtagwo andũ. Launching ĩrĩ oho. Ĩrĩ o kuo kũrĩa mwena wa banana. Na nĩtũgakena mũno twamuona. Na nĩngwenda kũwicĩra my mom happy Mother's Day na Ngai wa muoyo amũrathime mũgĩũka. Nĩ yarĩ? Nĩ ya date 18 June. At 18? 11th June. Nĩ date 11th June mwaka ũyũ na nĩtũgakena mũno twakuona. Tito. Yes. Ketuonane mũthenya wa Friday. Thank you. Mũndũ ũgwĩtwo Apostle Job. Yes. Ketuonane kesha. Shalom. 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 Twende. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ, thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception ya atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩĩga gĩtangĩhutio nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Ala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ, no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tugaga andũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year, ũgathiĩ check up ũkarorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa, ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ, nyitanagĩra na niĩ wa Ngĩcu wa Kariũki mũthenya wa Kiumia thinacera nginyagia thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya Riri na Ũgima, Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Na nisipoishika, usijali. Nitakupigia mimi mwenyewe. Kupata nitakupigia kama skiza tune yako, piga star 811 star 617 hash.